Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurihira thirĩ mbere ya Isiraeli manyitetwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie Ngai mũto Ngai witũ mũrĩma Ngai mũto ũrĩa thaayũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũto Ngai witũ mũrĩma Ngai mũto ũrĩa thaayũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra gĩkũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ Ngai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ Ngai rĩa ũkombo Ngai mũto Ngai witũ mũrĩma Ngai mũto ũrĩa thaayũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũra ya mamenye mũthembo wa ng'ongo ohorete nĩmuohore tũtirĩ Ngai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũra ya mamenye mũthembo wa mũndũ ohorete nĩmuohore tũtirĩ Ngai rĩa ũkombo Ngai mũto Ngai witũ mũrĩma Ngai mũto ũrĩa thaayũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno matukũ-inĩ mothe muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno wega no tugire nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we
ngano tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa.
njega na ndikio ngoro yakwa iyurite hinya iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania iyurite hinya na ndikio ngoro yakwa iyurite ikeno nikumenya ndi nawe ni mundu wiri Ngai witu ni mundu wiri Ngai ni muthuri ni muthuri tumuinire eungo ndengereire nigetha ngumenye inyonete ũrĩa wĩkaga ũmahingũragĩria itho makũmenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ etagwo Jimmy Sibiza nĩ ũratũinithia kĩgoco ũmũthĩ Sunday. Asante sana. 1, 2, 3 kamata. Haya. Kamuira Sibiza atunengeirie ciake iriu igiri. Jehova nenda kugoca maina aututhigire benga-ini yo nigetha tuigue our bishop ndirakimwona haha ni mundu witwo Sarah Sam ugakijira ukotuni sana mundu witwo Kagenyi Mari ugakijira Nyandarua yote county ugakijira no Kameme TV muthigi wa rurire Susan Muhesh ugakijira kumewaka moto sana Kate Kariuki wakiarudia namba ya kutuma skiza haya nitairudia saa hii thank you mundu witwo Kate Kariuki kana Shulo Kate Kariuki thank you mundu witwo Honorable Moses Morugi mundu witwo Honorable Moses Morugi ugakijira kugaisha jiro mukotuni sana mundu witwo Honorable Moses ugaja geithirie andu othe akure gwitagwo gaisha jiro thengio turai nae mathiko muthenya wa Thursday na wale MCA mutarajiwa reke MCA waikarire gite wega na gite kia Jubilee na warutire mwega muno mundu gwitwo Honorable Moses kuma kuria gaisha jiro na leo ndukamake my brother ndio andu marakwenda muno brother watu wanakupenda sana Muhesh wewe rudi tena huko rudi na ndio nimekuamukira na aje andu agaisha jiro ndamwe mutikana nguithie kandi eno ni arutite wira hindi wengi na riu no murakina ora nene leo nwe gakurugama kadeo muheshimiwa asante sana reda nigetha nguririkanie ati kwina credit kia mangana meri credit ni mangana meri we urekira rugambiro rwetagwo we ni wonete wega wanga ni nyonete wega wanga rweboro mundu wothe ugwikira ari othe marekira kaya marathime na ndona messages nyingi muno ngaya